brand new arahoka. Gatonye wa Mbogwa men na guka wa Nairobi muthe Kiengei wa Watoria. Kabisa. Kwenu atia. Ndile oru. Ye ndile oru. Karibu sana. Don't miss out. Rumurta ahia nyuri. Mwanya agaroka yo maigatari moto. Matoshi. No era udena. Rugo kinuka, rugo nginya no kinukaga. Wainoka ri. Wakora ciana ciaku citiraria. Riu ciuma cukuru itiraria kometi yo riri. Ukoria niki ambogu ameka. Ukerwo mami okire atari mwaki. Akinya ogwo ikara thi ogwo athira mwaki. Ukoya kama mami okire. Riu mwende mwanyu no aigito hakuina na socket. Wathi kamwe mami. Ndakwariria. Mami ndakwariria ukori mutumia niki mami atarajariria. Akwa ndimwakitie. Abu au ri. Ukona gikuniko. Ukoria ni kiao gikuniko giki. Of course do igarikira ona thutha. Ona ria thimu riko thutha. Ukoria ni kiao gikuniko giki. Ni gia bagabai. Athi gwetherwo ihiga. Dauma na ihiga. Ndio rigi. Oh no ndasema nake. Tondu no irude gutangithie. Akuito ni mundu anduthi akigamite ota posti. Tigana imagine. Kaine mwega. Ndikuona gwate kaine. No kaundu kana tukagiteithia tukakorwo ni uguo ri. Ndui aria mena micii. No hehe ndigo okinyanga. Okisema ngo ihiga. Iniguo ona mutumia akunegenia ri akiro kumusomora higo kona akira ati no ru aruta no na muruta muisa kitui muruta itha wa Jimmy muruta nogi inyo mutingi kona thina niki ni sora kihara kiri sora